periodic updates. We want the police to carry thorough investigations and to update the Law Society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court so that we can see those who attempt to take the law into their hands. This killing also brings into question several things. Recently, we saw the killing of a member of parliament. Now we see the killing of an advocate. It raises questions in how gun control is managed in our country. How can we trace those who have been issued with this arms, and how can we bring them to book? We are here to tell the police and President Ruto and everybody who is a state officer that they are governed by Constitution 2010. And what has happened today, led by the Law Society of Kenya, Madam President, and the President of the Chairman of the Senior Bar Council, Philip Murgo, is absolutely critical. We are saying this country must go back to the rule of law. What has been happening now is the rule of gangsters. I don't know whether some of our leaders learned what is happening in Haiti. So we are asking the LSK to take the lead when the police is approaching the office of Bobu Chalo, to approach it in a manner that accords respect to the doctrine of confidentiality. We do not want to hear later that the doctrine of confidentiality has been breached and clients who are being represented by Chalo are then being prejudiced and their cases being compromised. The clarion call is very clear that we as advocates, we want to feel safe practicing the law. But even more, that every Kenyan in this country should feel safe and protected by the state organs. And that is the clarion call that we are making to the government today, and particularly that our police should make sure that every Kenyan, not necessarily an advocate, but far above, advocates should feel safe practicing law as we are the custodians of the Constitution. Nake Minister Waigada na wonjoriari Kenya Jui ne akana augite waki wa gicigo kia Iganda mwena wa Embu ni undu kuhotithia kurehe ukuria mwena ucio. Akiaria hindi ya icera mwena ucio, Kenya Jui oigite Iganda icio kuri no hotekeku wa kwambiriria kuruta wira kwa ihinda ria mweri umwe ukite. Kaunti ya Embu ni namba 2 vai kaunti riva kuve kurikia waki wa ciunganirio cia maketha ma migunda iria ciicikeneta County Aggregation Centers. Kiunganirio gya kaunti ya Embu kigicunjire kia 88 varigana na kuringana na Minister wa wonjoria na Iganda Kenya Jui uria ucerete kuthurima waki wa kiunganirio kiu miaka ya mawira itanyiviririte ngiri 10 gakore kithondekwa kiambiriria kuruta wira. Thirikari ina kioneki gya kurehe maundu ma value addition matura-ini counties na tuge Embu ni imwe cia county iria cie mbere na ni turacokeria ngatho utongoria wa county kuhitukira kwi governor ni undu wa gukorwa ati ni mekirite kigina kiao kia milioni 250 nayo national government igekira milioni 250 niguo project ino ikorwo igikinya hari ikinyite. Na ningi ni tukuhoya aikari a Embu aria meguku aria me Nairobi na aria me nanja atiri ni hindi ikinyite andu macokanire niguo projects ici ciranjio ni thirikari nene cikorwo nacio cicia go succeed ni undu wa partnerships aria me nanja twethe mathoko those aria meguku na mekwenda kunyitanira niguo iganda ici cikianjie tukianjie. Kiunganirio giki gikatagatiri ga cienge 13 irira ku kaunti tiganete na iria waki wacio wareka iratanyo makire na kuthondeka makirima mieke ya mawira ikavesa na thoko cia maketha ma migunda kwi arimi niguo gukiriria tonga wa kuvitukira urimi. Na tuge gutiri andu mekuma mavururi ma nanja guka guteithia matura maitu aria meguteithia matura maitu no ithui koguo ni gwita ithuothe atongoria andu a biashara mavengi maitu na momoke na thirikari ni ikite wira uria yagirire na ni undu uguo tuonira tugukorwo tugiteithia ciana citu na anake itu niguo mahote kuona mawira. Tukirora project ino no ihote guteithia directly and indirectly over 10,000 people.
Koguo ko turauga ni arimi avocado, arimi a macadamia, ungitara othe is about 10,000 that we can support from this project. Koguo hena mwihoko munene na ni turauga ati ni turaunyita mbaru. Arimi a magembe, makondovia, kawa na ukini makaguneka makiria na kuringana na gavana Cecily Mbarire thirikari yake ni kuthie na mbere na kuvecera mbeca cia kumirikia niguo ikurwe kiguni kwi arimi akaunti yake. We are really looking forward to being able to open this industrial park in the near future, and we are here to take stock of where we are at and plan the way forward together with the ministry. It is important for me to mention that this particular project has been done in partnership with the national government, and that's why Waziri is here. The national government contributed 250 million to this project. The county government contributed an equal amount, 250 million, and we are happy that we have gotten the full funding from both governments. Guku kaunti Embu gitumaga kurikia waki wa kiunganiro giki ne venya watoria kungivotekeka ivokete kuguneka na macini iria thirikari nene iranirite na ikagura niguo ivote gutaviria aigithia aria makavotithia kiunganiro giki kuruta wira watoria gitanyiritwe. Vandu River Kameme TV ni mwana wa Masanga gicigo ri bunge kia mbere South County ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Kuma kwe fundi ya Embu na waikaria matura matiganite mwena wa Kinoo Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni matavanetie mururungano wa thayu igiri-ini ria gukumithia wendia wa njohi thumu iria ikoretwo ikienderio itura-ini riu. Aikari aya moigite njohi ici ni itigite andu aingi makuite na hatiri kinya riroerwo kana rioagirwo aria maraciendia. Mwarigi witu kuma Kiambu njau ya Kinothia ina rivoti ino makiria. Ni magana ma aikari kuma Kinoo Kikuyu kaunti ya Kiambu makirurungana gukumithia njohi thumu. Aikari aya monganite kanini na kanene, atumia, athuri oro undu umwe na mbeu njithi makiuga ciaigana ni ciaigana, riu makienda irabu cia njohi guothe Kinoo kumurikwo weru. Na kuona ruo rwa mwana muciari nowe ungirumenya, atumia magikumithia biacara iyo guku makiuga rucio rwa ciana ciao ni rutumanu. Irabu ici ciothe irendia mathaa 24 na irabu ici urakora sina marua ma county, koguo county enforcement ni maguo mokire marute wira wao uria kwagiriire. Ningi irabu gutigikorwo ni nyingi gukira duka, itigikorwo ni nyingi gukira hardware. Irabu ici ni nyingi muno, tukaiga no njohi ni kinyuagwo ri tio iranyuo guku, na riu ni tunogete ni undu wa andu aria othe makuite na tukoiga muthenya wa umuthi uhoro no nginya ukinye muthia. Tuthikite ciana mugwanja, ciana itakiritie miaka 35 ni undu wa njohi. Ciana ici irathie ukaigwa mundu na heo mwarago ire haha mbae no haha thutha witu aroima baragwa na arakua, angi marathie magakoma makaga gukira, mwana ucio agithio kurorwo ri agakora atahikire nginya thakame. Ni kumaanisha njohi we kunyuite ri ndiuma njohi njega, heo ndu irathie geka mwiri igacinda the internal organs, mundu ucio nginya akaga gukira agakua. Thaa ici tuthikite ciana mugwanja, kwina ciana ingi igiri twetereire guthika o mwaka tutiagaga guthika ciana guku Kinoo, ciana itanyiheire 15. Kuringana na aikari aya, honge cia thirikari nene na thirikari iria ya kaunti ya Kiambu ni ciagiriirwo kwarahuka niguo guthara rucio rwa mbeu njithi. Ni turenda njohi iyo ithire, mostly kirabu giki kihingwo na kihingwo biu na njohi iyo thire. Mwene kirabu giki mwene nyumba eno aige wira ungi to njohi guku andu makuire, ni makuite kio takenda. Tumeweza kupokea petition kutoka wananchi na watu hapa Kinoo, na wameweza kutueleza fika kuwa kuna vilabu hapa Kinoo ambayo wanashuku kuwa inauza pombe mbaya ambayo inaadhiri vijana wetu hapa Kinoo. Na hizo bar ambazo wameweza ku-highlight, na jana walitupatia ile tunaita written petition ambayo nimesema tumeweza kufikisha kwa ile ofisi ya Liquor Licensing Committee ili waeze kuchukua hatua ambayo inafaa. Indi mwena-ini wake munini wa county commissioner wa ndini ya Kinoo Mark Muge ni akinyiriire ati ni maiguite kiriro kia muingi na thirikari ni roya makinya maria magiriire, akiuria thirikari ya county kugia na uigiririki hindi iria iraheana marua. Tutasitisha
wao kuendelea kufanya kazi. Tunaenda kusimamisha wao kufanya kazi hadi wakati ambapo kamiti itaketi na waweze kushughulikia matakwa yote ambayo imewezwa kuletwa siku ya leo na wananchi. Letana leikari aya nĩ thirikari gwĩkamitũkĩre gũkinyũkia makinya ma narua nĩguo kũhonokia mĩoyo mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ njohi ĩrĩa marauga nĩ njũragani. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Aya tukima kwa Kĩnuthia tucoke ha studio riri makiria ma arutwo milioni 1.2 mathiete na mbere na kwiharĩrĩria kũingĩra senior school na mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte thukuru nyingĩ cia mũingĩ itiharĩrĩirie wega gũkinyanĩria mathomo maya no mathukuru ma andũ kĩũmbe magĩkorwo me ikinya rĩmwe mbere gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria mathomo maya ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Nĩ mĩeri ĩtatũ ĩtigarĩte mbere ya arutwo milioni 1.2 kwambĩrĩria mathomo ma senior secondary mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBE. Ona gũtuĩka arutwo aingĩ nĩ makoretwo makĩharĩrĩrio thama-inĩ ĩno, thukuru nyingĩ cia mũthingi irĩ thutha makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ meharĩrĩria, wagi wa irathi, morutani ma mwanya kũrĩ arutwo na mĩtambo ya kĩrĩu ĩkĩrĩkana ndĩrĩ ĩragathĩkwo. Ĩndĩ kũringana na mũrutani David Kariuki, morutani marĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari. Some of the jobs that we have are the white collar jobs, but when it comes to a student who has gone through the CBE curriculum, that student is capable of getting self-employed according to the skills that they have. We equip learners with the relevant skills that are needed for the 21st century, and some of these skills are those that we find when we channel out students to the universities. You find them having challenges in the field of maybe those with building and construction. So here it's hands-on skills that we ensure that these learners get and they are prepared for the future. Maya mokĩte mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia, maingĩ makĩoneka gũkorwo marĩkĩtie waki wa irathi. Kũringana na mũtaaramu wa mũtaratara wa CBE Moses Otenyo, ũyũ nĩguo mũtaratara wa bata makĩria harĩ gũthagathaga arutwo kũng'ethanĩra na rũciũ, amu nĩ ũramahe ũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na kũmahingũra meciria makĩria. We have all the infrastructure in place. I'm talking about where they are going to sleep, the houses of residence. I'm talking about the workshops, the labs. Our fields are top-notch, and even the classes where the boys will be, they are well prepared. We also have the staff, the human resource, that will take care of the boys. So we are sure that our boys are ready and we know what it entails to be in grade 10. We have all the 3 pathways, and we are taking quite a number of the subjects, including subjects like aviation, including subjects like media and technology. We are starting building and construction, and even electricity. Arutwo makĩamũkĩra mũtaratara ũyũ handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Yes, na wabunge ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa rĩu makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya matũra makĩgeria kuua mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo kũnyita mbaru thirikari. Abunge makoretwo magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ monete ũguni mũnene makĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kumana na mũrũgamo wao wa kũnyita thirikari mbaru marĩtie ũthukuru-inĩ wa mũthingi wa Muya Ndenderu gĩcigo mbunge gĩa Kiamba hĩndĩ ya ũkũrugũrĩkana ũrugũria wa irathi 4 iria ciakĩtwo rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa NGCDF. Ngai akuonekane na akwambararie. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa barabara Ndenderu na tũtikũriganĩrwo nginya nĩ thoko. Tũtikũriganĩrwo nĩ tũhete KMTC na nĩ wĩkĩte wega na ũgatũhe TVET. Twoka atĩrĩrĩ mũndũ wa Sigoi. Ũngĩtwongerera cukuru tũrarĩ tũkamburu twĩ hau ũguo. Ciana cionage ha gũcera. Ngai wa Mũnene gũkũrathima. My point, nĩ ithuĩ twacagũranire. Let us have a positive attitude. Twahota kũrakara kĩrĩa tũngĩneirwo
kirege guka na nĩ gĩa gũteithia family citũ na ciana citũ na mĩikarĩre ya gũkũ gwitũ na security ya gwitũ. Kwa vitina ngano siasa itakuja. Na hakuna mtu akona mtoto hapa kwa Kongo. Si kila mtu atapiga zake venye anajua. Sasa tena nyinyi mkae chini muamue which direction you want to go. Lakini for now watupatie nafasi ya kufanya kazi. Tukimaliza mtakuja na report book. Mtoto akipita mtihani si anaenda the next class. Akianguka anarudi. Barabara cia mau iria twetaga mau roads, barabara icio ciũrĩte gũkũ Kiambu, igakona cie Murang'a na cie Nyandarua. Barabara icio William Ruto akĩoya thirikari ciothe nĩ ciakwamĩte, no ũmũthĩ barabara icio ciothe contractor nĩ macokete site, na arĩa matacokete nĩ kwĩharĩria mareharĩria gũcoka. Tugithii na mbere gikundi kia onjoria kaunti-inĩ ya Nyeri na ahũthĩri a kĩraiko na thigara nĩ mareganĩte na rĩrĩkithia rĩa gũcenjia watho ũrĩa ũramataga indo iria cithondekagwo na kĩraiko kũrĩa morĩtie maseneta kũgũithia ndereti ĩyo. Ahũthĩri aya moigĩte rĩrĩkithia rĩrĩa rĩrehetwo nĩ seneta wa gũthukio Catherine Moyaka nĩ rĩa kũregana na kuongererwo kwa mĩcamo ĩtiganĩte kũrĩ indo iria ithondekagwo na kĩraiko na iria kana na cia nicotine. Na riboti ĩno tũkorwo tũgĩkĩmĩamũkĩra makĩria. Senate is keen to establish measures that will safeguard against the sale of these products to the underage. We are concerned that its proposals to ban the flavors will only open up the sales of the products through the black market, thereby denying businesses and at the same time denying the government, by the extension of the country, the much needed revenue which KRA would collect from legitimate businesses. Ithu andu a biashara ni tu affectitwo ni maundu macio muno tondu andu aya matiguraga thigara iria ciumite kuma kiganda kiria gibatio guthondeka thigara, maguraga tuthigara turia tungi turathondekwo na kuu mutaro-ini makinyuaga iraiko magikaga maundu maingi. No go fight nie undu uria ndingenda go fight ni kuga Senate mukihetokia bill rita ringi mumirehe guku Nyeri twike public participation o uguo tu. Na maundu maria mekagwo kuria Senate matigahetukagio tukahetukwo nimo tukarehagwo nginya haha hakuhi na ithui undu king'ang'a-ini makarutwo tukaria tukaiguanira ni atia. Riboti ya kĩraiko nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 cia mĩaraho na nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma Ng'ang'a wa Nyoka vinake atutegeria haro-inĩ citũ tukimenyana ciana cia tumia irathie na mbere kwigarika sport na njira hana atia. Ni njitagwo Maina Kiugo mucera wa mbere ya mutaimere maathani ndwo Mwangi nake Maina ne yawa kuma kũrĩa kaunti ya Itaga Murang'a Kimanyiki tumana wagaki wa muthoni metha-inĩ ya ũtari na njĩra ciĩko Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.